mwirori wa Gikuyu TV ni ndakunyita ugeni thini wa tafarira ya urimi na uge mukinyaniru ino ni tafarira iria igukinyagira oro muthenya wa juma kuma thinashara nginya thae mucia hwaini murimi ni uri we yuria kuria mai maku mari utumagira kuma bafu riko na ona thini wa mugunda waku uri ungihota gutumira mai mau na njira njega kana uri ungihota gutumira mai maria marauma bafu mari utumirire thini wa riko ugacoka ugumatumire na njira ingi mari mai matheru either guitiriria mimera mugunda kana ona guitiriria nyeki thini wa compound yaku muthenya wa umuthi ri tafarira ya umuthi ni tafarira ya mwanya muno ni uri ndirenda tumurike mai mau tu moyaga na njira ya ati mai mau ni morure kana ni mai mena giko ri tungimatumira na njira iriku na muthenya wa umuthi ngurenda tunyitanire na andu a kuma kambuni imwe iria mai ukorwo magitutaria ni kambuni iriku tucoke tuthie nginya kundu mugunda-ini kuria mai mau tutugaga ni mai mena giko ri thutha wa matherio ri macokaga gutuika ni maratumika na njira ingi thiini wa mugunda atia ndugagithie haraya ningitagwo Sera wa Kimani na ino ni tafarira ya urimi na uge mukinyaniru guku kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Mwiroreri wa tafarira ino ya urimi na uge mukinyaniru otogo gutaririe hau kabere ni ati umuthi turamurika urimi wa indo itigaine waru boso bebe matharu iria ikoragwo ikirimwo kana igikurio gutumira mai maria tukoragwo tugitumira thini wa bafu cito ona thini wa riko mai mauwe ni kuri uria mekagwo gakiricycle na muthenya wa umuthi ri twina mundu ugukorwo agitutaria kana mumwe waruti awira akabuni iyo ikoragwo ikirehe machine icio cigathondeka mai mau na mai mau magatuika maguhuthika thini wa migunda itu matari na njira marathukia mimera orona hanini na ndikwari uhoro wao ringi no tondu ni meha ni mekuhota gututariria oroho ninge turi na mwe wa beneficiary kana aria makoretwo magitumira mai maya no mona ni kiatika na ni gukorwa gitwira muno maundu megie mai maya no ria makoretwo makimateithia thini wa uturo wao karibu sana kwero atia magwitaga atia ngwite majitaga Kihumba Alex na ni ndi muruti wira wa kambuni tagwa Eliham Eliham Systems Eliham Systems tutawira wa kuricycle mai mae mabafu mae mashioro mae makoraguo mae mariko mothe tukamaricycle tukamatheria ringi niguo mahote kuhuthika ni mwene nyumba no machoki cioro ini go flash na bado no mahuthike na murimi akirima irio ciake cia mugunda abo nyiterere o hauwe ngigeithia madam we mwega njitagwo mere wanjira ni ni beneficiary wa mae mama Eric Ham nimo hudagira kuria guthambia kuhura nguo ringi na guthambia ringi ngari tukiuga kuria turauga ku nyumba teno nene yogo hihi mwako mugikati na mai mau nimo mathambagia ngari nimo tuthambagia nimo stairs na tondu ni matreat ni ngi tuhura na moguo nginya kuhura nguo ni matumikaga mwirore ino waigu uria twerwo na riu ingienda twambiririe kuma haria Kihumo tumenya atiriri mai maya to ni twerwo ni mai ma sewage tumete mai ma sewage to tumeta mai ma sewage ni maria mothe mena giko ri twambiririe hau na mutaramu itu ni gukorwo agitwerethera atiriri twambagiririe ha na nikio turi haha na nikio turi mwena waku thank you mai maya twajagia kuma shioroine kuma flash kuma mai maria maingiraga sinkine kuma mai maria maitika bafu na mai maria huraga na moguo mothe mathiaga hali septic tank ruha no mathia the sewage septic tank iria twina cio cikona na chamber inya septic tank niki ni itangi riria rikoragwo rirogoteirwo mai maria mothe marauma nyumba kana septic tank niki septic tank ni itangi ria kagwo rikoragwo rejeirwo na guku thi riria rirogotaga mai macio mothe mariko mai macio mothe macioro magathie hau ni undu wa future recycling kugo mai mau marogotwo mothe ri ni magiuka handu hamwe kuma hau to mai turauga mai ma masiwe ji mari irima rimwe kana mari itangi rimwe arafu tugacoka tugeka atia kuma hau maingira itangi-ini riu septic tank ni ri ni ikoegaga nitio matangi mana itangi ria mbere ni rio collection ni rio mai macio mothe maingiraga na indo iria ndito cigacetwo na thĩ kuma hau nĩ harĩ chamber ya kerĩ ĩrĩa nĩyo ĩregurĩtaga pressure ya itangi rĩu rĩa septic tank itangi rĩa gatatũ nĩrĩo tũitagĩra maĩ macio arabu itangi rĩa kana nĩrĩo twĩkĩraga maĩ marĩa matheru mũndũ
mudu wakete wina septic tank itale na design yeo. Nituli option yege. Nituudhagira matagima plastic. Matagima plastic halea tumoyaga. Tukama igira iguru wa septic tank yo yaku. Katuka medhira haduhega. Irea matagima shioma plastic. Maleruta gawira ta septic tank. Irea design, the new design ya septic tank. Yeah. Oni kugate mai mamo the maro gotu oli watu ira helena chambers kana itagiri ule kayanitio maitamana mai mamo the ni magayanie kuligana na atima ni maria ni moko maria makoro maro gotu ihinda riri ginya daika mucoriria mai mama akome matheru mai mama gigathera ri magera mutheragia mai manyu na njire riko no mai kana no kemiko sikira gukani atia guthiaga nigetha mai maya ri dagika ya mucori magatumirwo ni murimi ni amuri tafarira no korago ya kuhe murimi ugi na nikyo kigitumite tukorwo tukimwetha na kana ngimwetha nigetha mukorwo mugituhe ugi mai maya ri mumekaga atia hasa na nigetha magatuika no mahote gutumirwo ni murimi mai maya tutikiraga kemiko tondu kemiko ni cithukagia mimera itu na cingia guthukia mimera itu ni cingiraga mirini itu cigatuthukia mai maya tuhuthagira rera riria ngai atuhete tuhu tondu hari rera ni hari nyamwitagwo blower Brua era tuona brua ni yoyaga rera kuma hari mazingira maya maturigicirie brua yoyaga rera riu igathie ikalitwara septic tankine hau niho ikaga aeration ogwo turona machinine ino ikaga aeration yeka aeration hau niho sediments iria cie maine macio cibrekago down na nutrients iria cie ho cibrekago down kogwo mai maya ukimahuthira no remi gutire kemikone mwetu tuhuthagira na makome me very free na ona mai maya ogema dispose lege hari environment mai maya matigithukia mazingira tondu no ginya tugitire mazingira maya maitu niguo wauga rera riri tuhetwo ni ngai rere twiragwo niri tukorekwo ri free tutaguraga nirio mutumagira hari guthondeka mai mau ginya magakinyaniria ati ni mai matheru magitumika kana magitumirwo ni mimera kana ona tungitumira machine itu ona guitiriria gutiriria nyeki na mahuti gutiriria nyeki na mimera ona ningere mwe gwithamba orera ri tuhetwo ni ngai no rio tuhuthagira no rio machine yetagwo blower igucagia rera kuma hari mazingiro maya twinamo igatwara rera ri miferethi-ini miferethi no turona iga hari kuria itangine kuria rungu hari disk iri ho ni membrane ina tulima tunini muno na rera riri ritindikagwo ni machine yetagwo blower hari maine maya ma sewage alafu mai macio ikamongera oxygen na mai macio magathera na thutha kahinda kanini mai macio makarekwo maseto haria ma sediments cithiaga na thi na mai maria matheru magatigwo iguru na machine no itu ni hotaga kuoya gucak mai macio matheru ikamatwara itangine ria mwico ria mai maria matheru na rera riri tuhu indo ici tuhetwo ni ngai ici nocio tuhuthagira na gutiri kimikone imwe ringi ingienda kuga gutiri kimikone imwe ringi tuhuthagira na no mai maya ungienda kumanyua no nginya ungihuthira kimiko no nginya ungimacrolinate tondu mai maya tumathondekaga na level iria itari ya mundu kumanyua no ni mahuthagirwo hari miti hari andu mahuthagirwo kumaitiriria miti riu ta murimi uri haha ni amahuthira mboco-ini thukuma ici ciake waru ici ciake kuu ni kura mahuthira na mutiri handu mangimwaffect magituika mvu hariwe niwe niguo ngoria atiriri ingiuria tukiuria tondu ni nyendaga kuria handu-ini ha murimi tutigukorwo tukigiana riria murauga ati macini ino yanyu yoka blower niyo iragucia riera tutiragiana na macini ino yanyu kana ndigukigucia riera kininire kana ukuga ona riera tukorwo tuhetwo riothe ri free na tutininanagira Bro eno de kugucia rera riothe rithire de gutunina ithu turi andu acha de kumuninira inyo ithu turi andu de gitunina tondu rera riragucia ti rera ringi ni karera kanini muno no kirera ka karera kau kanini ni gwa pressurize aga pressurize mifredi ne no trona mifredi no ugwe ire menini ire miceke kugwo gutire rera ringi ati rahuthira ati nginina na gutire handu hena ndogo ati yagucia ni gute ndogo kana ni gute kemiko koguo ni yakutuika Fredrick hari mazingira hari mazingira joke kuri we madam guria tiriri uguo turerwo ni horo wa ma ati mai ma makoragwo mari matheru mai maya tugutumira taru ndirona taru ta haha kianda hena handu hena bebe koguo ri arimi mahandite bebe na mai mau na igicuika cia gukura uguo arauga ati mimera ni kuhandwo na igakura ni wonire bebe ici kigathoka na ni mwagethire bebe ici
Ucio ni uhoro wa ma mai mau ni mateithetie to nimo maragethirwo kimera kiria kimera kiu kirahitukire ni mwarimi mahuthirire kurima na mbembe nginya gikikoro gya kugethwo gya gukinyanira na ni tuwe ati kimera kiu kirari kana mwaka ucio urari mwaka urari na riwa ni turakoretwo na tugomeirwo ni riwa muno kugwo ni kurai na uritu muno wa ukoro nginya andu matirona mai Nineguo, kuguwa le, no uge ate maima anemate idhagia. Maima ya heo dogi gieda kuhulia. Maima uge matomerare. Ni marika muruki kana ni uguwa kamu nugo. Maima matire smell. Ono geo kwa wakore tapu ine, dogi notice ni maima septic. Uwe, alia mwana alima na maima ya. Ni momera matika kenyo maima ya todo. Ni maima, okay, wabere ni maima magere ide process hiyo yote. No ni muke mera muka mera maima matomeru watu dhini wa memera. Kana matomeru watu dhini wa wedhaba. Kana kuthambia ngari kana kuthambia nyumba no matikari no matikai kumatumira na tuikira posters haria hothe maima utuikirite storage ni sito ni tuikira posters ya kuga maima utimega makunywa no mahuthirwo na mawira ma mangi mahutumirwo na njira ino ingi Murari wa Eko TV otoguo raigwa tukitaririo ni ati ino ni kambuni ikoretwo kwigiteithereria andu theni wa gutho wa gukorwo makiwa maima matukanite maria matukanite ni mabuga kuma riko maria mecioroini mothe macokanirio ri ati maima no makorwo mari makiguni kuriwe kana mari maguguteithia na njira ya gukorwo ndugukorwo ndugucoka ho guthikugura mai wa kere ndugucoka ho uthiukagure machine ino tondu machine ino twerwa ati yoka ya mame install kana mame kirarita ria mbere ri ni uguo ndugukorwo githinika ringi reka tucoke kuri mutaramu itu oro ringi tumuria atiriri haya ni kuri maundu mau mothe na nituigwa maundu mau mothe megi machine ino ri machine ino ri wota kunjira marima maya ndirona mariku mamena mai mamena giko nimo megucoka muki install mu gwikira mai magacoka kumona me matheru uguo ndona me matheru githemba kiu mai mai ogura mona ugo mena giko machine ino tukianjia gwikira gutikoragwo mai haune ha itagire thondekagwo tukekira machine no mbere atukite machine nitumenyaga capacity ya andu aria marahuthira nyumba iyo koguo nitwikiraga machine iria iraringana na capacity ya andu aria marahuthira nyumba iyo okoo ni flat teno tuona okoo ni residential ruta tagwako kana gwaku ga family yaku tugwikira machine iria ikuhota kuruta wira ucio andu taya ingi tumekire machine ine na nene ire ikuhota kuruta wira ucio eni ngori atiriri ikugikorwo taru mai maria ndiratumira gwakwa ndina kamugunda tuo kanini mai maria ndiratumira gwakwa riko kana murimi aratumira gwake riko na bafu na kiri mai mau mothe ni matiagicokanirio handu hamwe macokanirio handu hamwe ni magerera thini wa machine ino mau mama ngituika ni maingi makiria gukira utumiri gwakwa kana gukira uria ndiratumira ngicoka ndimeke atia mai maya mothe after commodity magikorwo ni maingi gukira mahuthiro maku mai maya no marekereria hari siwa line ya kanju mai maya ni makinyite gikiro gya kurekererio tondu ndungirekereria ndwitikiritio kurekereria siweji muingi-ini no mai maya to matreat makoma makinyite gikiro kiu na kinya tukamatwara lab na tukaheo license ati no marekererie na nja kuri muingi kana umarekereria hari drainage ya kanju na matigukorwo na undu wothe mangithukia mazingira maria maturigicire ni undu mwega he undu ngingienda kuria haya ni twagikinya hau he kiuriza ndaga kuriganirwo ni kuria handu ini ha murimi machine ici cianyu ri kana machine cia kambuni ino muroka gutu gwikirira arimi kana mwathii kwi mundu mukamuria nigetha ningi mugacoka mukamwikira thini wa mucii wake ri machine ino ni undu mundu kana ni na thogora wa murimi kana ina thogora wa mundu wa kawaida angihota kugura Thaici machine iria twina cio ona utegutwira mbei ugitwira tu twire kana ni hari undu mundu angihota kugura Thaici machine iria twina cio cio cina gathogora kaingi hanini no ni turatacukia makinya haria tu kugitira murimi uyu munini tuhote kumurehera machine ya mbei iri thi na machine iri murutagira wira mwega undu etegutinda agithinio ni mai macio make magiko koguo ni twarora murimi munini niguo tuhote onake mafataro make kumuhingiria ni undu mwega muno mwiroriri wa Ikoyo TV tafarira ya urimi na uge mukinyaniru otoguo ngukwirite ni ati umuthi turathoma githomo kia mwanya muno githomo kia uria wagirwo ni gutumira mucii gwaku ri uria mangicoka gucokoro gwaku mugundaini na nigetha tuhote gukorwo tukigacirithia urimi ndugagithii haraya tugicokereria ni tugukorwo tugicuthiriria migunda imwe ya kuria mai mama koretwo magitumirwo ta guku turi tondu guku ni ngukwirite wega hu tukiambiriria ati guku turi thiini wa Kikuyu guku ni Kiambu County na nigoroneka ni ngoretwo ngirongoreria
tuone to nidero kwina kundu kungi ngukoragwo bado andu magitumira mai maya ri ta kundu ta Karen kana mieneri ngiri tutigwicothiriria horo cio ndugagithii haraya thutha wa daika oro imwe.